Urerorera Mĩaki na Mĩĩmbĩ TV, ngwĩraha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩĩmbĩ TV, ngwĩraha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu mathiko ma Kĩoi Junior marĩa maragĩtabanagio mũthenya wa ira nĩmagĩũkĩtwo nĩ andũ ngũrani, aini o hamwe na atongoria, no rĩu mũndũ ũrakĩnyitirwo na ũhoro ũyũ ina thĩinĩ mũno nĩ Samido. Tona haha nginya nĩarakĩaririe na mĩario yake ĩragĩkinya mũthia, maithori marakĩmuma, arakĩerethera arauga atĩrĩrĩ, Kĩoi Junior nĩwe wakĩmũnyitire ũgeni wĩini-inĩ ũyũ o hamwe na kũmũruta ngita. Arakĩerethera na arauga nginya nĩagĩikaraga magĩikara nyũmba ĩmwe o hamwe na Kĩoi Junior, kũmaanisha Samido makĩrĩ close friend to Kĩoi Junior. No rĩu mũtungatĩri ũyũ nĩagĩtarĩte aini a mũgithi wa Gĩkũyũ, akĩmera ciugo ngũrani. Ngũhoya thikĩrĩria video ĩno o nginya mũthia o Mĩaki na Mĩĩmbĩ TV, tĩka wa gũciona gũsubscribe. Nagari agĩtaria kĩ? Tarĩ akĩigu. Nĩkĩo Mwathani eheririe cira gũkũ akĩũtiga kũrĩa gwake nĩgetha we agatuithania. Twĩmenyerere a Kristiano tũtiganakorere ng'ombe nĩyo yekaga atĩa. Family nĩ kwĩrĩirwo. Na mũndũ wakua family nĩ ngwĩre. Regardless of the cause, regardless of the years, regardless of how, why and who, family nĩ jĩkĩte nĩ kwĩre. Na family nyina wa Magua amwe na Magua na mũndũ gwĩtwo Mark tũkĩnyuĩtwo ina mũno, ũyũ nĩ arĩkĩtie wĩra wake. No twage kũgugũra ibuku wĩra ũrĩa ahetwo, no nĩ arĩkĩtie arĩ mũciĩ twe na tũtingĩhota ngagĩtigwo gathe akĩina ito ya kwambĩrwo ndĩrenda igwo kĩina ũguo na thutha tũrũme rere mũhonokia Yesu hau mwaigua hagwetwo Maina, hagwetwo ũũ Yesu. Bwana asifiwe. Tumũrũmĩrĩre no twambe twĩrege na tũkue kĩ mũtharaba. Kama ndĩaranjĩrire tũkĩaria thimiti ndũkoragwo wĩ mũritũ, nĩ mũkui ũkoragwo no gakĩhũtha twĩ hamwe. Koguo tũro ũkuo na njĩra ĩrĩa Mwathani aũigĩte. Bwana asifiwe. Yesu anenehe. Mwathani agĩtũteithia kũririkana twĩ hema na no nginya tũrĩ mbũrũ. Tarĩu nĩ hema ĩno nĩ marambia kũhoera na ndũkanyihanyihĩrio atondũ tũraga ũinaga kĩrabu. Akorwo nĩ twendi ya mũtungatĩri na twendi ya we ũinaga na kũuinaga, twendi nĩyo Mwathani ĩkĩte atĩa. Arĩ twambata ũgaikara atĩa kũrĩ makerwo thiĩ na kũu kũrĩa mwatungataga. Angĩ makoigaga, angĩ nĩ makoigaga indarĩ mũhunjia, angĩ makoiga nyĩmbo cia kũgoca. Aigua Kristiano arakwĩrire rũringithio rwa Kamande haha karanga chapo waigua no amaigua. No rĩu mwena ũyũ ũngĩ mahoreretie ũguo na matingĩenda kuongerera nĩgetha matikehia atĩ Mwathani mega kana makorwo marĩ moru. Gũtirĩ muoyo wa andũ amwe, muoyo nĩ wa andũ othe arĩa mambatĩte na ũthingu na ũhoro wa ma. Caria ũthingu, caria ũhoro wa ma, tungatĩra Ngai rĩu wĩna mweke na nĩ ũkarĩhwo mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Arĩa tũkire kũrora kũrathikanwo atĩa, onawe kwanyu wakua, ona ithuĩ nĩ ithuĩ tũgoka rĩu. Na mamwe mwĩkagĩrĩra andũ na cumbĩ mwĩkagĩra na igata mwĩkagĩra, mũtigũtũra media-inĩ, mũtigũtũra media-inĩ. Nĩmwe ndĩroragĩra content imwe karigwo mũndũ nawe gĩaku no gĩkaninwo. Bwana asifiwe. Mũkundania wa tũmaĩ nĩageka atĩa? Onawe nĩ ũgakundio na mahota wakorwo nĩ kurĩte ũkundio Maria, we wĩtirie maĩ. Nĩ ndĩrakũmĩria ũhoro-inĩ wa nĩ kandũ mũrakagia kana nĩ ndũ
oro wake wako gwakia kando nie na ni kagege ri ngaikara thi bado ciakwa ri ngahuthira ngarumira kuma muico andu muthenya uria wa mbere mwari burudani nie kagege ngirumirira tiga magwake idolio imahare inagira agithi hare he mundu ndikane wa macini akimuheherera agicoka nie ndaiguire kuma kia kuremwo ni kuhitha kiriro giake hindi ya gwakia kando nie ndeterera Samia rire bado ciakwa ciathira nikio ndiramwira andu a media rimwe tigaga igutuhingica ni muguaga wana na bado ciakwa nekana agaku tau no kororero wi Laikipia na wi guku na nĩ harĩa wĩkorire waikara gatagati kao ndũngĩgĩthamirie gĩtĩ no kerwo wĩna hiki garũragai maũndũ mamwe andũ a Ngai rĩu harĩa marĩ na mbere ya andũ rĩ mangĩcora kĩ mweke tũndirenda gũthika mũini ũngĩ na ihenya ndũndirio na mweke wa kũmwarĩria na ndamũkora kũrĩa media-inĩ tigaraikia mutumia wakwa gukora na view ya my sister maine kana matikaine na please mumuhe giti mwetekera mumuhe giti leo Karis nikama muhe mweke hau we ndu uyu ngigwa no tukuoe one ki winyitire giti one kirumie mukanyita ngaru ya junior mukambia kuga ati onokire na gite kiuniku na agikorire hau rimwe andu a Ngai tuiguagire itha ndiramenya korwo no inyu mukuhothaga ndiramenya amwe anyu matingiahotha no njaragia magona muoyo rimwe ni muturigicaga arata mugatutua material ya gucaria YouTube likes, YouTube ya gake agadu ni mutuguaga wana rimwe no aria mekaga wega urira iboroga cia mweruhi to makireo haha ru mutana hura ni wa ciake bana sekewe kiugo gya Samiro ni atwirire ngane mathikoragwo na ni nyonaga rimwe tita andu amwe mari na ni waro ama Samiro kama kage okina ru ni maige itu tutire mitwe mega ibataraga guthondekwo nywa magathie mbere yakwa ni wega kuga uguo to magagithikwo nu ni wega kuga uguo aikia magathie rĩrĩa mwathani ahe mĩaka 133 ndiambĩrĩrie ũtungata ndagio nĩ ũtungata ndeherio mwe rĩrĩa mwathani reke ũyũ ngoka gwĩka atĩa kũhurũkia Junior nani mimi? tuthiete no twathie nyumba-inĩ ya Ngai haha nĩho Saitani aceraga haha nĩho Saitani ekaga atĩa aceraga nĩ twahunjĩrio na twauma nyumba-inĩ ya twathie nyumba-inĩ ya Ngai nĩ tũhothaga ona maitho nĩ macenjia nĩ twĩkaga atĩa twekire atĩa abatithirio namo itwe hamwe rĩu twakinya hau nĩ tũkũrũgama na igũrũ na nigetha mundu gwitwo Karis nigetha tuthi tukirengaga maundu na tukiruta kuria kwa gathe kuria gaturi ugakora mihuko yuma ya bururu ena wa redi riu ni ya bururu aria marahotha na thimo itikira kuingira thiini wa thimu yaku nigetha uthie Lipa na M-Pesa uthie Paybill na kwamba kuhera marahotha na thimu nigetha aya nao mathie mekete uguo mundu gwitwo Kalis agekate iyo ni Paybill uthie wa Paybill wandike 4 298 298
ya gwitia account wandike 2491